So Kenya is a country that is set for takeoff. And this is something that we would want you to consider and to take advantage and to take advantage of and to partner. Nĩ icera rĩrĩa rĩambatĩrĩtie gĩkĩro kĩa bũrũri ũyũ na njĩra nene thutha wa President Kenyatta gũcemania na President Donald Trump harĩ kũmatia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ. President Kenyatta akĩhingũra mĩeke ya wonjoria kũrĩ aigithia na onjoria bũrũri ũcio. Ĩno arĩo njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩa itugĩ inya iria kĩrĩire ũritũ itĩna-inĩ rĩake rĩa mũthia wathani-inĩ. I'm counting and looking to be able to engage with some of you on how we can partner together in terms of our housing agenda, in terms of our manufacturing agenda, taking advantage of a skilled labor and also a location on the African continent that is second to none, both in terms of access to the rest of the African continent, but also in terms of access to other markets. President Uhuru akĩhinga wa gatatũ harĩ atongoria gĩtarũ kĩa Afrika kũgĩa na mĩario ya ĩmwe kwa ĩmwe na Trump thutha wa atongoria bũrũri wa Egypt na Nigeria. This afternoon, and we'll have Hamwe na marĩa atongoria aya marĩrĩirie nĩ gwĩkĩra hinya ng'endo cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nairobi nginya New York kwambĩrĩria mweri wa 10, maũndũ ma ũgitĩri na ũrĩa makũnyitanĩra mbara-inĩ ya itoi, wonjoria na ũigithia gatagatĩ ka waramia wa barabara ya Mombasa nginya Nairobi. Tremendous relationship with Kenya. We have terrorism, a lot of trade, getting bigger and bigger all the time. We're working on a major infrastructure project, a massive roadway that will be record setting in many ways. And we are going to conclude a lot of good things. We Barabara ĩno ĩgĩtanywo kũhũthĩra kĩmanjĩka kĩa dora mirioni 900, iria nĩ kuma ciringi birioni 90. Oho President nĩ arekĩrire ũira kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ na Amerika igĩkĩranĩra ngirimiti ya ciringi birioni 23.8 iria igũteithĩrĩria harĩ ũigithia. Gĩkĩ arĩ o kĩambĩrĩria. Mũthenya wa Aramithi, mũtongoria wa bũrũri akĩnyita ũgeni Prime Minister wa Ngeretha Theresa May thingira-inĩ wa iregi kũrĩa matanyĩtwo gũkarĩrĩria cia wonjoria na ũgitĩri, rĩrĩ arĩ icera rĩake rĩa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Thutha ũcio Uhuru agakorwo akĩerekera bũrũri-inĩ wa China kĩgomano-inĩ kĩa ũnyitanĩri wa China na gĩtarũ kĩa Afrika, kũrĩa ningĩ akaũinanĩra njũng'wa na mũtongoria wa bũrũri ũcio Xi Jinping. With Kenya, we have terrorism. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.